muthenya wa kana tukorwo tukirora uhoro wa ugima wa mwiri no muthi turarora uhoro wa murimo kana mirimo iria ikoragwo ikihutia ngothi citu kwi mirimo makiri na makiri ikoragwo ikihutia ngothi na gutika ngothi niyo kiga kira kirene muno mwiri wa mundu uti mundu tari ngothi na ngothi ni ikwitikire cia kurehera andu mathina maingi andu makeyagira kiene ni gukorwo ati mena thina ucio wa ngothi ti mirimo mingi ya ngothi uragaga andu no ni mirimo yagi gukorwo ikirumbuyo tondu andu aingi ni mahutitio ni mirimo ya ngothi muthi akenda ukimenya atiriri mirimo ya ngothi yumaga ku irehagwo niki na tungimigitira na njira ihana atia na twina ndagitari wa muthi ni mumuwe na wanamuona na wanamuigwa no muthi reke tumenye makiria uhoro wije mirimo no ya ngothi etagwo ndagitari Kamuri thangi muno wa kuhira guku gwitu asante sana uhoro wa ngothi no ona twana mbere uhoro wa ngothi no tureka undu kanini o guturirikania maundu maria wikaga no koragwo ku jitagwo Njoroge wa Kamuri mwitu nirare oguo tukigite no tutawira thibitari nene ya Kenyatta department ya ngothi basically tuga tuthondeka ngothi ni kuga tuthondeka mirimo yothe ini na ngothi mirimo yothe irehagwo also na sexually transmitted mirimo ya kuona na kimwiri na also ni to involve na uhoro wa juire na ndwara na indo ta icio riu maundu mau mothe ndagitari wa ngothi no udia namo na tariu ndagitari ngothi njega ihana atia kana ikoragwo ariki ngothi njega tugaga no tore ungiona bosho egikura no ni ukomenya bosho no ni njega ni uri rarura ngothi njega korwo ikaraga irurite ina rangi umwe ndiri na maroroa ogone gacuiri ukona ni kararura no ngoro ngothi ndiroma ngothi ndiraihuga ngothi njega niyo ikorwo ihau gatagati-ini na irangi imwe na ni soft ti nyamu ikorwo njororo guo iyo niyo twitaga ngothi njega kwi mithemba ya ngothi yes mithemba tuga kwi mithemba itatu ya ngothi kwi ngothi ile ya kawaida iri ngothi turauga niyo ngothi njega ti ngothi nyumu na ti ngothi njigu muno yani ndiri maguta muno iyo niyo itagwo normal skin na ni kuri ngothi ile ikoragwo hunyuku or what we call the dry skin ngothi hunyuku ri njira mundu ungi endi ciothe ungiona we karara oguo wone ni uracora karaini urakona ukamenya ngothi yaku ni nyumu ngothi yaku ni hunyuku arafu ni kuri ngothi iri ingi ikorwo na maguta ati hindi ciothe ungika ono tai na rwara wike ngothi uguo kona he ngoci ira kana ukona ni warura kana weka uthi uguo ukona moko maku ni matuika tamena maguta ukamenya ngothi yaku ni ya ngothi cia maguta no kaingiri ona kuga ngothi yakwa ni muthemba uyu ri gutiri thina yukaga ni maundu riu maria mokaga na ngothi ra winayo mundu wa kawaida normal skin de corona thina no kaingiri andu ara makorona oily skin ni gia thundo nyamu ino itagwo akine yo kuona mundu akigia tuthundo hapa na pale na andu aria mena ngothi nyumu ya mahunyukite ningi ni magia atari uta dandruff ukona mundu ni agire na kiria ni agire mutwe ni arethwa kana ngothi ukona ni ajirie gukeuka indo ta icio riu mau nimo mathina moka ni undu wa gukorwo muthemba waku wa ngothi ni uriku no tugata ruga ndwara me muthemba wa ngothi wa magutari kono ukona ngothi ya maguta na ndire na thundo iyo niyo ngothi gikore njega muno tondu ona gukura mundu ndakuraga na kwi mithemba mingi muno ya mirimo ya ngothi na ni mingi muno niriko iyukaga muno kuria Kenyatta mirimo ya ngothi twitaru Kenyatta tuona mirimo iria ireme itagwo mirimo ya nema kuhea ni regire kuhira na mundu ambire gwika maundu na kuu ngiri waigwa ni arema kuhea ri iyo ni etindekagwo Kenyatta na mirimo ni mingi Kenyatta either both kuria ciana na kuria andu agima kuria arume na kuria atumia mirimo ya ngothi ndenda kumenya ka wi muthemba uriku wakeri kwi mirimo ya nduire ya unduire kwi mirimo iria tugiaga ni tondu mamu wanyu kana baba wanyu kana andu wanyu rurire rwanyu ni rwari nayo mirimo itayo wonaga tariu kuri andu moka metagwo albinism kuri mirimo itagwo eczema no eczema murimo uyu tari allergy ukoragwo ukona ngothi mundu arethwa indo ta icio kwi mirimo yukaga ni undu oguo ya kinduire
kuri mirimu yukaga ni tondu wina thinoge wina mulimuge fulani. For example, wina mulimu wa shukari, kuri mulimu ugiuka ngothi-ini ni tondu wina mulimu wa shukari, na kaingi ni tutumagira ngothi gukwira hari undu tarathie na mbere wega thiini wa mwiri. Ndui mwiri titagicisio ati ni urona na kuthini no ru no tuhuthire ngothi gukorora uguo tukona ai gacuire kau gakuria kahuana ri katirathie wega hari undu rathie na mbere na kuthini. Riu koguo nginya mirimu ta wa shukari ri ingikorora ngothi uguo kaingi ni gukwira hari undu tarathi na mbere. Twarora njuire, twarora maitho, twarora kanua, no tukwire he mirimu yukaga ngothi-ini tondu wina murimu ungi. Kuri mirimu ningi ya ngothi yukaga tondu he ndawa uranyua, he ndawa muthemba fulani uranyua. Taru no ukorwo uranyua ARV, no ukorwo uranyua ndawa cia TB, no ukorwo uranyua ndawa cia guteng'era thakame. Thiini wa mirimu iyo ndawa icio no irehe thina ungi ngothi-ini. Kuri mirimu ya ngothi nayo yukaga ni tondu wa hormones, gucenjia kwa hormones ciaku. Taru wona airetu riria mundu ara ovulate kana riria hakuhi kuheo kahinda ka mweri, gucenjia kuu kwa hormones ni gurehaga mirimu ingi ya ngothi taru iyo ya thundu. Kuri mirimu nayo yukaga ni tondu wa germs, ici twitaga germs, either bacteria kana virus kana fungus. Indo ta kuhu iyo no murimu wa ngothi, guku gatagati-ini ka maguru iyo no mirimu ya ngothi, guku na kana guku gatagati-ini ga kinena na guku kando, iyo ni mirimu irehagwo ni fungus. Kuri andu magiaga mahuha is bacteria ingiuka thiini wa ngothi ni ukugia mahuha. Kuri andu magiaga riu ni undu wa virus nayo ni ta ni nyamu icirehaga homa. Virus iyo ni muthemba wa germs citagwo virus. Iyo nayo no irehe mirimu ya ngothi, ukona mundu ageire iroruha guku kana ma blister kana nyamu citagwo herpes zoster. Iyo mirimu yothe azin kwindo nyingi muno ingitumogie na murimu wa ngothi. Na wa kurikiriria ni hygiene, mithambire na mirorere ya uri uturo waku huana. Kuri andu magiaga mirimu ya ngothi ni tondu matirethamba. Tariu uhere ni uyu murimu uyu andu twagiaga turi anini one muhare riu ucio riu twitha ohere kana scabies. Tariu ni turona scabies nyingi muno, especially mathukuru-ini. Ukona ciana ciothe ikiuma thukuru maroka magithwa guku, especially guku gatagati ka ndwara na guku thiini na nginya guku njegeke, ni tondu hygiene na arafu congestion. Uri andu maraikara maraingi handu hamwe ri ukona andu ni maragia uhere muno, especially ciana cia boarding na tondu mithambire yao na problem. Riu ningi ni andu ni magia mirimu ya ngothi ni gukorwo ni indo irio urahuthira, either thamuni urahuthira, maguta marare haka, perfume kana nyamu ici cia kwinungiriria wega. Indo icio urahuthira ri kuri andu magia allergy ni undu wacio, na kuri andu ningi magia nginya allergy na nguo irio urekira kana midira kana migathi ino ya ngingo. Kuri andu reactaga ni tondu wa nyamu iria ithondekete nyamu iyo ri, kuri andu nao magiaga reaction ni undu wa icio. Riu indo icio ciothe nginya mithemba ya nguo, kuri andu no nguo ici korwo na mifira, kuri andu magia allergy ni undu wa mifira iyo, kana mundu akagia allergy ni undu wa iratu. Kuri andu magia taru ate athire akigeria karatu na ate ni ka mutumba ageciria aragia thina ni tondu ni kiratu kia mutumba. Aca mundu aragia thina tondu ni reactaga na material iria thondekete kiratu kiu. Indo icio ciothe icio ndagweta gutiri kindu gitangirehe thina wa ngothi. Reka tumone gitengeria ndereti no itu nigetha tuhote kugia kana ga kwiyacira tondu nje cire ni nyingi muno ciakite. Reka tukihoro mundu angigiriria atia murimu wa ngothi kana ngothi njega imenyagirirwo atia tagi kumenyera ati ni ndu wa ngothi njega. Tugi atiriri ngothi njega yagirwo ku protectwo na maundu ma kawaida gwithamba. Na watu gwithamba ndu ugethamba na mathamuni maya matari hash. Ndo ya ndu nyonaga amwe tari kurwa mararwa na mwiri. Urona nginya mundu agenda gwithamba arethie kuyaga kunia ni kora ure kumutha nako. Ngothi yagirwo guthambio wega. Ono te kuhuthira kinyamu gia gwikuha, mwiri wikaraga ukirutaga ngothi iri tarenda naturally. Uko wethe tu ugethamba na mild soap, mathamuni matari hostile. Arafu mwiri ni wenda kwihakwo maguta. Wago we andu aria makorwo na oily skin,
ugetha maguta maria metagwo water based mathondeketwo na mai ta lotions maria mena mai wagoro ngothi yako ni iria nyumu andu aria mahunyukaga ugetha maguta maria mathondeketwo na oil yetagwo the oil or creams maunu mori hakaga riu ngothi yagirwo igoro opposite kana mugaru exactly riu wagoro ngothi yaku ni nyumu ugetha maguta maria mekete atia mathondeketwo na maguta wanyita the dry skin ugetha maguta maria mathondeketwo na oil wagoro ngothi yaku ni iria maguta ugetha maguta maria mathondeketwo na mai tondu already maguta ukiri na morenda kuongera mangi maki wanyita arafu ni magiro na hindi ciothe kindu kiria gitumaga tukure kana ngothi igie migutha kana ki ni riua korwo riua ritikoragwo kuo uria mundu aciarirwo no guo ngituraga no riu ni undu wa riua nikio mundu akuraga ukagia tumigutha ngothi igacuha koguo riu ningi wenda ngothi yaku iture ukahakanya mwitagwo sunscreen ya kugiriria riua ninjo andu mauga ithuĩ tũrĩ andu airu hatiri bata wa sunscreen mundu wothe kwanza ithuĩ tũraikara gũkũ in the tropics kuria riua nĩ ndĩire nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na sunscreen na nĩ kũgirĩrĩria ngothi yage gũkũra kaingĩ ithuĩ tũtigeaga cancer nĩ tondũ tũrĩ andu airu no ningĩ no tũgĩkũraga koguo rĩu ndũrenda gũkũra kana kũgĩa mĩgũtha nĩ wega wethamba na wehaka tũmaguta twaku rĩ ũkacoka gũkũ guothe kũrahĩa nĩ riua waigĩrĩraga sunscreen hairu hena ciĩre ngomba gũkũria nĩgetha tũthiĩ kwĩ ciĩre cia mwĩroreri ũhoro wa rĩrĩ andũ aya maraiga nĩ kũ bleach kagatĩrĩrĩ niĩ ngothi yakwa ndĩikarĩte wega ndĩrenda kwĩhaka kĩndũ nĩgetha nduĩke mũndũ mwerũ na mathĩna marĩa maimanaga na ũhoro ũcio wa mbere either ni ku bleach kana ni ku lighten I always say as a joke andu aria me mwena uyu wa tomboya maugaga am lightening up andu aria me kianda wa tomboya maugaga ni ku bleach ndira bleach indo icio ciothe iminite the same gutiramagania kana ni ku lighten kana ni kumeria urameria kana ni kwihaka urenda kuruta ngothi iyo njiru and let me tell you hari undu andu matakorwo moi andu meciragia uthaka ni kweruha tiatini no ginya ukorwo wi mweru ukorwo wi muthaka beauty is in the eyes of those who have it or beholder or whatever no ningi ugu andu menda kuruta ngothi iyo mamenye ni gwithetha marethetha tondu rangi no njiru hari ithui iyo niwe tumaga tutigea mirimu ya cancer na tutikuraga na ihenya ni undu wa effect ya riua koguo hindi ciothe uraruta ngothi iyo njiru umenye ureta riua please urera riuoka ukaunine ngothi yakwa koguo oguo waruta rangi ukamenya the chances cia kugia mũrimũ wa cancer ya ngothi ikambata maita 100 wanyita wa keri ni ugugithakara umuthi no umenye rucio ukinina miaka ingi 10 ngothi ukamiraga ugaita maithori tondu ndurenda gwitikia ni yaku wa gatatu waruta guo rangi yo hindi ciothe warugama riua-ini nginya riua ria thaa icigana thaa 3 riua riria rituma andu mathia kurenda kuriota we uriria uraokora tondu riria gucinaga tondu ni warutire ngothi ya iguru iria kugiagiriria riu ira gucina ugithija hanini uguo ukona ni utunihire andu aria angi makenjoy riua urani utunihire wa gatatu chemicals iria ihuthiragwo ni undu wa ku bleach ri imwe etagwo hydroquinone iria ituma riu weruhe iyo ituma mundu atuike wa kana ukagia maroro ri etagwo hydroquinone yathi mwiri-ini tondu mwiri no nginya ikendere kwa absorb ithiaga higo yathi higo-ini ri iguitura hau cituitura cikiongererekaga ukona riu mundu ni ageire thina wake wa higo wa keri chemical iria ingihuthagirwo ni steroid ni tuma riu ngothi ituike very right na orio rendira kunywa steroid icio kana kuhaka kana kumeria ithiaga nacio igatuma ugie na mũrimũ wa cukari kana ugie na mũrimũ wa gutengera ngoro riu no igua riu indo icio ciothe ona andu makiuga ni irateithia thutha-ini itumaga ireha mathina na thina wa ku bleach ni ati wona rangi ucio waruta rangi ucio nducokaga gutire handu goka wire ndagitari Kenyatta uitwa guthaithai tuhe tuongerere njokeria ngothi yako wamiruta umuthi umenya ni wamiruta kaimana ni kuri muhuhu mwingi ukoragwo wikuo andu makiuga ati ungithamba na thabuni wa kibande ungihaka maguta ma gukama
maundu mau mateithagia ongirora na njiraga mundu wothe ukakunywa ndimwiraga maguta mau mandikitwo maguta magukama mundu wandikire hau ri angiendaga mahuthirwo na makwihaka angiugire maguta maya ni ma ng'ombe na ma mundu koguo ngorora huthira maguta magukama umenye urahuthira handu ha ng'ombe ihuthire we nore katia koguo basically makwihaka matikome mega actually maguta magukama ungihaka ucoke uthiri waine kwanza ungihaka kuria kura heaniriwa muni agea nyamu itagwo photo sensitivity ukajia guthuka ni undu wa kiria ni undu wa riwa wa keri thamuni wa kibandi wagirwo gukorwo wa nguo na kaingi ungirora ona ni kuria andu mariaktaga ni undu wa kuhurana guo because it's a hash tumitaga hash soap yani nitha munu na wihinya koguo oguo rahuthira ngothi-ini no imagine uri ahota kuruta giko nguo-ini ri noguo urathokia ngothi yaku tondu ngothi yaku ndiagirwo kwenjerwo oguo andu mamenjagira because it's a natural process yo yagirwo guka natural ti ati twagirwo uthii kumiteithia kumiruta. Thank you muno. Umuthi turariria uhoro wa mirimo ya ngothi na nikiona ndatengeria ndereti getha nguhe kanya ga gutuma kiuria yaku na kiuria gicokio ni ndagitari tena ndagitari Kamuri na umuthi ukite kwariria uhoro cio wa mirimo ya ngothi niguo ngothi yagiria gukorwo ihana ta kwi ngothi mithemba itatu na mundu wina ugima mwega wa mwiri ona ngothi yake ni koragwo ithererukite no kona mundu ucio ni ma sawa. Kiuria giaku na kimukira na namba yakwa SMS ni 22488 uria kiuria giaku nigetha ucokerera ndona nyingirisha jitia ukandagitari mundu atiriri mwana wakwa ena mweri umwe na ngothi yake ya uthio ti njororo na ena rashes niguo kaunekana kamo etagwo eczema na nikio mburia he mirimu iria andu magea ya kinduire uragea ni tondu wa gukorwo mamu wanyu kana baba wanyu ni mari ona omeciana iyo kaingi ukagwa ciana etagwo eczema kana what we call atopic eczema na yajagia guka mweri 3 mieri 4 mwaka ukona mwana ni aragia tumaroro haha guku cheeks ine alafu kana rimwe goka guku fold ine kana guku gigo kana guku maguru etagwo eczema na ni muthemba wa allergy wa guciarwo naguo ungitwiria family ini ni ukuona hari mundu ungi wari nayo kana kwi mundu wina asthma kana kwi mundu withino wa guikara agisinizaga kana gwithwa maitho icio ithia hamwe na wega ni ati agirwa tware kana kathie kaheo dawa ake ti ati ni kuninwo ni kugiriria ithukie ngothi no oguo karakura ri ithiaga igacoke goka guthira kaingi ciana nyingi cina miaka 5 thina ucio ukagogathira kabisa no ti ati ni kugana wauma mwiri riu ningi kana kau tungigabuatirira mwana wako kana gacucu gako gagakorwo ona muthemba ucio tondu ithiaga itiganirwo haya tareke turi horo niki gitumaga maguru matukange kuri watuka ni kwa mithemba no ugie miatuka ni undu wa gukorwo wina eczema oguo ndauga eczema ni cia mithemba mingi kuri andu magia eczema ya moko na maguru kuri andu magia murimu itagwo psoriasis naguo wa moko na maguru na ni gutumaga watuke wa keri kuri andu matuka maguru ni undu wa mikirire ya iratu no itoria andu mendete guikara na mategu ikira iratu crossed hindi ciothe mundu either na taritari kana iratu cia guikara ikiguthaga uriri urathi na mbere ithia ikiguthaga hau no nginya maguru ma taratari kana open shoes ici korwo cihingure oguo urathi ikiguthana hau ri ngothi icoka gakoma wona gatende koma no nginya gagekeuka na kuri andu magikeuka obviously ni undu tondu twinaga problem ukona mundu ndarethamba koguo ona yongia gwithamba wikire maguru meukia gwikeuka niki haya kuhaka njuĩrĩ rangi nĩ ũru nĩ John kuma Nairobi kuhaka njuĩrĩ rangi ti ũru nĩ tũĩ andũ matiendete gũkũra na gũtuĩka ngirĩ kana njuĩrĩ kwerũha nĩ saini ya kuga nĩ mbuĩ nĩ saini ya kuga nĩ ũragĩkũra ona gũtuĩka kũrĩ andũ magĩa mburi marĩa nini no kwĩhaka rangi ti ũru no ũtanahaka rangi njira mundu wothe rangi urehaka ukamba kwihaka handu karangi kanini muno guoko
itanahakwo mwiri nigetha wone kana urareact tondu kuri andu mariactaga na nyamu yo itagwo rangia dayo ya kwihaka kuri andu mariactaga uru muno such that wona wahakwo ugakora jiwiri ni itikire no kagya kironda kiuru muno gothi ni kwoguo diet njuru no utanahakwo ukamboka hakwo handu kanini nigetha umenye kawe ni uriactaga na muthemba ucio wa diet yerahakwo. Ndagitari ni goda wari horo wa riri thikũ ici ni kumite kiundu kia ati mundu nenda guthie saruni ugathambio thio maramita scrubbing ukarutwo ati ngothi yothe ati ngothi yothe nguo ati ni guthambio ucoka ukahakwo ugaikirwo kinyamu gitauro kiigo ucoka ukahakwo ningi kinyamu kiumaga yacoka gikonurwo mathina mau ni kuri mathina marehagwo ni undu ucio. Wa mbere na oguo ngukwiraga Jihadu no wonaga hendi ciothe nyoka ikareke yunura he mundu thia kunura nyoka niyo yunuraga gothi to ithui adu human beings gothi to ni natural na yagirwo kuyanura na andu ni mendete ru uguo gwika muno no uguo gukwiraga ni ati ni wega gwika uguo no kaigwa ni ra to more relax no ningi you hasten urahanyukia gukura gothi yaku gukura ningi ogurashina gothi muno gothi noguo migutha iguka aging process gukura noguo kuroka na ihenya na noguo kugia migutha na ihenya na noguo kugia maroro oguo rathi ukurite so njiraga andu process ya gukura mihe kahinda tiga kwambura ningi ungikorwo ningi wi mundu wa acne andu a methundo ucoke gutwike urithia ugaikara uga scrub wona oura scrub nita kuhinyura hihinya tuthundo tuwogi tuconoraga ni tutumaga wona wahonari ukagia na tu maroro maingi ukagia na dark spots nyingi muno thio kwoguo ngoro wi mundu wa acne ti wega wikara ugiskraba gothi. Ndagitari ngoda teithie karitu ke hagetagwo Shirukuma Ngongu karege kana miaka 18 na kena thundo na pimples kage kati acire na karege kena oil face. Mundu wothe ungikona mundu wothe wina thundo ena oil face na kaige especially teenagers it's normal ni utoro-ini ni normal ni ukaga gathira no tondu rimwe ni ukaga ikagia igatwika aggressive ne kaga irondari ni twendaga moke nigetha tumahe dawa nigetha ititige kuma na itigakorwo ciina mathara thutha-ini ya gutuma ngothi yaku igi scars baadaye kwoguo ni ngwenda kumwira onekane Kenyatta ni tukumuona ni ekuheo dawa na kaigi ni twendaga ku mambe marore kanira twarana na uria kahinda ka mweri karathi tondu hormones change icio ni tumaga ningi ungiona miaka ni yathira you are no longer a teenager no thundo no irenderea guka ni wega tondu hari murimu ukaga twitaga polycystic ovarian disease ovary ikagia nyamu ingiragia ikagoro na mai na riu ogu igakorwo na mai ni cianjagia ku produce hormones na hormones yo ni tuma andu magie na thundo ukaigwa mundu ni na thundo na riria aragia kahinda ka mweri ni araturwo muno na rimwe gagoka ke na thakame nyingi muno riu ngirora maundu mau manyitanite ni wega mundu oke arorwo nigetha turore kana ovary ciake cina gathina kau nigetha ni gatiritagwo na gatiritwo riu thina wa ngothi ugathira koguo ni wega okionekane. Ndagitari nitukwaritie horo wa uria andu mekaga nigetha urehagirwo ire yare makuhia mundu agaria maundu mothe maro ngothi ni ati kaingi oguo ngurire mirimu ya ngothi ndiuragaga no ni tumaga uturo wa mundu wako wi muhengeciku na riu wona kindu kiuruta ithui andu airu kindu gitegutura kenda gwetererwo nginya riria giatuika kia ndira niguo kirehagwo riu ithui turehagirwo mathina maria mare makuhia riu kwoguo undu ingenda kwira hindi ciothe wona ngothi yaku ni ina kaundu gataragukenia ndugeterere ni wega ona ngo ndiratura ni wega ugathie kona ndagitari utene nigetha ithondekwo. Njoroge toria ndagitari kana mundu no hake mathugumo kana ndimo guthondeka ngothi ni Pastor Njenge kuria na manga uria njugaga atiriri indo iria ciagirwo kurio na mwiriri na kanua ri ni irio na kanua ningi indo icio uraigua waste products ni cia waste nikyo itagwo waste products obe yagirwo guteo riu nayo ungikiha kama mathugumo ri ukihaka mathugumo ina thina uriku I don't think ni koragwo na any value ni uri andu mekira maids ma witikio utai na kuri uri I don't think ningi
mathugumo ni chemical. It's actually it is urea on the skin. It is poisonous. That low level actually it ended up thia guthukia ngothi yaku tiati ni guthondeka onongoro yumire mwire waku. Haya, tatiri atiri ndagitari nikitumaga ndumethwe guko gatagati wa ciero tondu raiga atiri njuri ndagitari kamuri kana guthithina ndithwa gatagati ka maguru hakuhi na ciega cio ciari ndagitari anjirie ni yeast niki kiu ni George na ndikuria muno ni George kumarwaka wikaga uguo handu hothe mwiri witu wothe handu nyamu ciiga igiri nyitanite taru guoko njegeke guko gatagati ka maguru handu hothe mere inyitanite uguo ngothi rahutania hakohe haigu na thiini wa ngothi itu ri heri nyamu heri germs cikoragwo kuo kawaida na riu guko gatagati ka maguru na guko njegeke ri he nyamu citagwo yeast. Each is a type of a fungus kaigitire hagathina no ni undu wa kuihugari na thiginori ni cokaga ikanja gutherema na riu cia therema ri ni cio ituma andu manje gwithwa especially andu aria anu kidogo andu aria mena kamwiri kidogo ungirora guku gatagati ka maguru na ningi atumia guku thi wa nyondo ni ukura ni kuracenjia kana guku njegeke ni undu wa yeast icio riu ungiona ni cianjia kuendelea ni twira mundu oke uheo dawa ya kumeria nigetha cicoke thi tutirenda gucinina tondu ni iteithagiriria ku get balance ya mwiri waku no ni tuhea mundu dawa nigetha inyihanyihe uhake guku na igiomerie na ni undu akamwithwa nyingi ungikorwo wi mundu rumena ni uraigua muno ni iratuma ukaja guthigina guku twiraga thurari cia thiini ri andu makaja gwikira ici citagwo boxer ici ikoragwo tari kinyatha nigetha riera rigagi hura kuuguo nigetha gutige gugithigina muno baika hari atumia ni njuru muno tondu riu baika ni cio ningi itumaga thigino na kuu thiini ikare o hau ndui baika ni kuhumbira ihumbiraga riu gugakorwo we guthiginu muno koguo it is not a good thing ugikorwo wina gathina kau gerio nawe guikaraga wina boxer uguo nginya guku kuraihu nigetha riera guku rikahota gukingira kuu guothe. Haya mundu raiga atiriri kiromo giake giathi kiromo ni gitune muno na ndanyuaga thigara ndagucagia thigara ndanyua njohi ndari dawa cia kurefia nyuaga ona imwe na ni kahinda-ini ka miaka 3 niki gikora rithira ni maina kuma Nairobi na rigera miaka 30 thina ucio witagwo vitiligo ni njui kaingi andu meciragia mona mundu ena kiromo gitune ni undu wa ati njohi kana thigara kana aca uyu thina witagwo vitiligo na ni kaingi ni ukuo ni wonete andu nginya kuria andu maragia guku moko uyu kagia marorororo guku thina ucio witagwo autoimmune mwiri waku uragu protect muno nginya rimwe ukajia kuona cells ciaku ni ta cie foreign ikajia guciria koguo mundu wothe wina vitiligo ni wega onekane tondu he dawa tuheaga andu either imwe cia kumeria na imwe cia kuhaka na ni cikaga thina ucio no ikara muno ti ati ni ngumuhe dawa thutha wa mweri imwe no thire no ni wega mundu onekane nigetha tumenye ni muthemba uriku wa vitiligo na tumuhe dawa na andu aria marona andu ta acio ti ati ndugeciragia ati andu acio ni andu a njohi kana ni acanga kana ni a njohi cia mwaki aca ucio ni murimu otori ungi no ti murimu ningi ati ungituma mundu eke atia mundu wa akwi ningi ni kuri andu magia thina ucio wa rurimirwa wa lip ino ya kianda ni undu wa guikara ukiriaga no kuri andu mendete guika makiruma kiromo na oguo raruma kiromo ri mata moka maikara me hau na riu wagia mata mau oguo ri riua rioka rigacina riu reaction iyo ya mata na riua ri kuri andu magia reaction iyo ne gatuma kiromo ngike atia gituike itune kana keruhe no mundu wothe wena thina ucio niaga tumugerie kumuona na tumugerie kumu advice what is there. Ndagitari ngucire horo wa ngothire anga nitumaga andu macokie meyagire kiene esteem ya gathie thi muno ukona nginya mundu ndarahota nginya kumira mbere ya andu ungira andu acio tereme na thundo na mwiri wao hana uguo ringi na nyaga matagathira wa mbere taru na niguo nyenda mundu oke Kenya jira he mundu atuire wira ngai hiwe ni ndirenda uhe mbeca cia kiratu na ndurahe ndunyendete agithie akiurura ugu agikora mundu ungi atari nginya kuguru
akira Ngai yenyewe ni ndona ai orire ukeciria kuhe mbeca cia iratu no ndaigania koguo mundu wothe ungikorwo wina gathina ka ngothi na ni karakugia no wega umenye ati kuri andu angi mena mathina maingi zaidi no ndirakiuga ati mundu wina thina ndagaki thie gwetha solution ni wega uturo wi maundu maingi muno to ngothi no ningi angikorwo wina thina wa ngothi undu urakugia ni wega uke tukuone tukuhe mawaitha tugerie guthondeka thina waku na hari mathina maria ti mathina mothe ningi makorwo na ati na solution haria mutari na solution there is always a way out hari uria tugukwira nigetho tugeri gukirietera insight na ndugakorwo wina self esteem ikiura especially ciana cie nini na njeragia kwira aciari wona ciana ciaku tarugirira cie teenager na ni iragia thundo ndukauge ati ni ikuhona ici ni iria cia teenager ni wega monekane tondu kahinda kau ka miaka iyo niwe that is when we build the future mundu angiaga ku get esteem ena miaka ya secondary kana riria maraja university uturo wao ukaogathuka koguo ote na wona mundu ena gathina na ni karamugia thiini ni wega onekane ni ndagitari nigetha heo advice ire agirire ndagitari maundu ni macenjetie muno andu ni maraiga ati nikuo no theri na niturakofia maundu maingi muno ma thungu kuri ndeta sauna kundu kuna urugari muingi kwina andu ta tattoo nyamu irekirwo andu marecora mwindi karathira na indo icio ni ithukagia ngothi wa mbere njira mundu atane kodu especially tatwaji horo wa tattoo ndigukenda kugo horo wa Biblia no njira mundu ugikirwo tattoo umenye wona yekirwo hau ni permanent ndikauma tondu tattoo ogo dio kani uria ikiragwo tattoo ni shuma either mahuthagira nyamu itagwo mercury ne tuma gitwike red kana bromide no tuma itwike green na all those are all metals ni shuma urathecwo nacio igatuma ngothi yaku react gwe shuma yo irute tari scar ihuana pattern iyo niyo tattoo itago na dio ni ana ndeciria tattoo niki tattoo ni gwoda kwa matumagira shuma muthemba wa shuma makamithesha hau mwiri waku ukariact kuri shuma iyo nigetha iguthondekere kahwa kau wathondekerwo ndu ikuriact he shuma icio o kuria shuma yekiru gigakiuma tari kihwa no ni mwiri waku wathondeka scar colored ni kara ina scar no menye wekirwo scale ndiri hindi kauma tondu shuma iyo igutura hau koguo gikirwo ogorora uracorwo ng'ombe umenye ng'ombe gutura hau ginya uturo waku wathia na uenda tumirute riu no tukire tari kuthinja basically kumiruta yothe ugu it is one of the most difficult koguo gikirwo tattoo no ngorekirwo tattoo muthi ukorwo kemenya ati ino ti nyamu iguthira na ihenya wa keri indo ici tureka tondu ni tureka ni irekwo na guku muri ni fashion ni wega ukamenyaga uriga kati oguo racina ni ugukiigua wega umuthi na agakothi gatwike kanyororo no na komenye rucio oguo noguo gukatia ugukura na ihe nyamu system bathi na sauna tondu ni hiyo muno gukorwo kwina urugari exactly nundu akuyua kuuri kaingi ni utumaga rimwe mwiri waku ngothi yajie kurekania ngothi yajie gutwika loose ngothi yajie gukura na rimwe igatuma o uguo rugari icio igatuma some bacteria na virus yajie gukura rimwe ngothi nigo hekiria he mundu raiga atiri na nigetha tu kama gakora kuri kiuria giake ndagitari mutumia wakwa ni thina wa guthi na ngothi na gutunda kahana mundu murume ni mosquito na kaimba na gwithwa muno hithi no gikorwa ariki thino ni wa allergy witagwa urticaria na kaingi kuri indo nyingi muno ituma andu kuri andu mangiria nyama ukona ni iba akajia gwithwa kuri mundu ungingira mai-ini gwithambaga arikia gwithamba ukaigua ningi ni kuri mundu ngikoma nyeki-ini kana akome carpet-ini agiukira uguo ethuire guothe muthemba ucio wothe ni muthemba wa allergy witagwa urticaria urticaria ni wega hindi ciothe wamenya wina gathina kau ni wega uke urorwo tondu rimwe menyo ni tumaga mundu agenya mwicio na rimwe he mirimu ingi ingituma mwiri-ini ukorwo ukiriact henya mwicio koguo hindi ciothe wamenya wina gathina kau ni wega wa mbere uke nigetha tumenye ka he dawa ingi uranyu kuri dawa nacio ingituma ugie na gathina kau no igwa kuri irio ingituma ugie na gathina kau kuri mirimu thiini waku ingituma ugie na gathina kau koguo wamenya wina gathina kau ga gwithwa na rimwe kaimba kuri mundu
ukagira ukona kiromo gikinyita guku kana maitho makinyita guku na rafu after daika 10-15 igathira ni wega ungimenya wina gathina kau ni wega uke tukuone nigetha tugiriririe handu ha gweterera nginya riria maundu magithukire. Ndagitari Kenyatta wonekaga ri tondu Kenyatta reke gwire Kenyatta tugire ni thibitari ya andu othe koguo hindi ciothe ndungia mundu gugushughulikira. Wa keri ni turi kliniki ya ngothi ya ciana yukaga Wednesday wa gatatu na ya andu agima yukaga muthenya wa Friday kiroko. Koguo ri ucio andu agima mundu othe ungikora na gathina no ni twendaga ru tono igwe igwe twendaga iria ciarema mundu akamba kuonekana na ku wamenya ina gathina ugoka ugeka atia ukandikirwo karatathi magatwira twikite ona nona riu turenda twagutuma Kenyatta tondu maundu maitu matireka atia matirathi wega riu nithu tukoerera hau ningi ithuothe tukoragwo we are on internet, we are on Twitter, Facebook mundu angikoe na gathina ni njiraga andu majethe either through mtandao no tumateithie kama ndirona nake na kiuria niguo njoroga ndagitari kwaga kunywa mai ni kuraga thina wa ngothi kwa kunywa mai kana kunywa mai maingi mai tugire ni mega ni mateithagia uthiginaga mai koguo giko ina gathina ni wega ukanywa mai maingi nigetha gaikaraga guthambagiria mwiri koguo mai ni mega na ngothi no tikumanywa muno nigitiko kamanywa muno nige oguo rake manywa muno no ndu wega wa mwiri ono ungenywa atia ugukinya handu makwire ni ndaiganira koguo no ngienda ukienda kunywa mangi ndukunywa tondu mwiri ni wikira aya hena SMS shi haha andu marauga atiriri kugia na kiria kugia na tuthundo na guku njira-ini ya kiria ya kioro wa mbere oguo andu muga tuthundo no gukorwo he maundu meri either henya mucitagwo hemorrhoids kana githungu mucitagwo rectal piles icio riwe ugicihutia uguo reciragia no tuthundo twi hau koguo rimwe ni rectal piles na rectal piles yukaga kuri andu aya makoragwo hindi ciothe ni momagirwo ni kioro gwikihera kana andu ara maruta wira wa hinya hindi ciothe ni kuoroa indo na hinya uguo kana gukua mirigo andu ni magia rectal piles na ni wega cionekana thiku ici riu titariria tene twauga no nginya uthio thinjwo ukome thiku ici hari uria icinagwo na igathira no undu wa mbere wa keri hari nyamu citagwo warts citagwo genital kana anal warts ciari batata no nyamu iria citagwo batata iria igia guku mundu na ki kuri andu magia na hau thutha either na kuu thutha kana na guku mbere riu icio nacio wangoo nicio ni wega cirorwo ni ndagitari wa ngothi nigetha icinwo tondu itihonaga no nginya icinwo cia gucinwo ri ciendelea gutherema oguo raci ciendelea gutherema nginya cigoka na guku mbere na nginya no ihinge hau nginya indo iria ciagirwo kumira hau ciage kuma ako hari ugwati kuri andu angena onyonaga kana ukaigwa mundu akianaga story ringi ni agia nyamu ta icio kana gathundo agathia no acarie muigua ona kana cindano ajie guturaturikia riu thino ri ukiriho ni ati nyamu ndauga imbaga na hau thutha iyo urauga ni gathundo kangiko ni rectal piles uthece na kamuiguo umenye ni no ni blood vessel ciumirite uguo ungithecwo uguo kanjie kura ona ndiyo kana ukinye thibitari tondu ukura ungare wa keri angiko ni warts oguo ratheca ndui ni virus ikoro hau oguo no gwe ciendelea gwika atia kwendelea gutherema riu oguo aturemwe ikwendelea kuguothe wahutia ona muturi ogo ni mundu uragutura ona akiangitura na ehutie nayo ikwanjia kumera ona kene yakate tare kama he mundu rori atiriri ni horo waire tukugia nderu ni thina wa ngothi actually tudira naguo ungiona ni uragia nderu na yuka ni undu wa hormones kaingi ni twenda kurora tukamba gugikanya mwitago hormonal profile nigetha tumenye kana thina wina ku thiini no riu ni tucirutaga mundu ungikoe na nderu na nduracienda o kuria ire ni tucirutaga na tuhuthagira laser koguo no twenda ni atumia ni twenda kuruta tondu ti mundu meni agirwo kona nderu basically no rimwe nyona arume makiugo na ni irangia ndirenda nderu ici aikarutwa ni turutaga no na no njoka mundu ta iki ni no na endo gukiriha nginya ugebu ni rutagwo igathira biu mundu akagia nderu lesa ni ukuruta ne thire no nawe ni ukorwo wikite na ni ndeha taito iyo na taito kamusharo mweri uri unikude na mwiri turaiga atiriri ati njira yake ya uciarire ihana tari kuhia muteithia aragetagwo Jeriko Naikuru oguo ninge gukwiraga oguo tukoragia horo wa vitiligo ino yukaga haha kiromo-ini gigatu-ini
niha ni kuri andu mage gutire handu hatangituni hoguo kana kweru hoguo iyo ni vitiligo na gutire handu itagiyaga ginya sehemu ya siri no ningi ndikorona thino wothe no ni wega moke turore nigetha ngwire kabandorete ngakwira ino ri ni vitiligo na koguo ndiri na thina no ona especially ciana twana tunini ni tugia na vitiligo muno ya hau njira-ini ya uciari koguo wona kana gauka ni wega tuke tukone na tukuhe dawa kaingi ni kagethira no nenge ya guthira ndingituma handu hau hage gukorwo ati hakiruta wira uria hagirirwo aca no ni wega yonekane nigetha ndigakorwo hari muthemba ungi tuona kuri atumia akuru dogo rangi cenjagio guo na igakorwo ni kindu kingitwira cancer njira-ini wanyita but iyo nayo tumionaga hari atumia aria athiu miaka kuma 50 kwa bata he undu ungire wa bata muno andu amathia ati kweruha rugo ni ndi muiru ri nduke mundu mweru no twite wana ti wana reke ngwire riu ni twamenyire tondu uria we wona maundu ri tiguo mundu uri ungionaga mundu akemena tondu ni mwiru akemena exactly arafu guthia atari no ukoro my friend haha mundu uri amathire nake wambe amwira we mwiru muno riu meciria mau matura mamwiraga kube andu mathuire tondu mwiru riu mwaigwa meciria mau megutura mamwira ni no ngeru hari mwe riu ri akona andu makiuga ati ni hari handu ngi hari kindu ngi haha kana umeria ukora mundu atengera no wega augo ndameria atiriri mundu mwiru ni mwathani aturathimire na ngothi na nikiona tutishiragia uhoro wa cancer cia ngothi tondu ngothi tu ni protective na tutura miaka mingi muno na nyenda kwira hindi ciothe rora miaka yaku ucoke uthie wethe muthungu wa miaka yaku wethe ogoro ina miaka 40 tathi wethe muthungu wa miaka 40 unyitanie mbica icio cieri inwere kuone no mwitire guka ni tondu Ngai ni aturathimire na ngothi iyo njiru na riwa ni ri tu protector ndagitari thengiu muno na nitwakira muno ni ndo ria wagicokia ciuria na wagicokia na njira njega no ni ngwenda uge kiugo kia mwisho niki gituma nginya andu mathigine moko gutiri mundu tathigina ucio ni ndu wa mbere no kuri andu megathina getagwo idiopathic ni kuga ona ni ndagitari ndiwe na murwaru ena kiha tondu gutiri mundu with the reasons it runs in genetically na yuka moko na maguru kaingi guku moko na guku matende riu hari uri atumateithagia wa mbere kuri he machine twitaga iontophoresis moka tukamera wikie moko-ini hau o muthenya wiki ngima agoka ithaa rimwe agekwa egathira kana ni twanjitie gutheca nyamu itagwo botox ugatheca guku kire-ini na makinya iguku protect ugutiga guthigina mwaka mugima ningi mwaka ucio ungi tugatheca uringi thank you muno ndagitari na ngano uri ukaringi horo wa murimu wa ngothi taturikanie ukoragwo ku na mundu agikuona ngoragwo Kenyatta hindi ciothe mundu angikorwo akienda guteithio ngoragwo Kenyatta thibitari na ngoragwo Kenyatta Doctors Plaza na nyingi hindi ciothe njugaga tonde muruti wira wa thirikari ona ungienda ungiikara ugugu wende ritwa contact ciakwa cie on the mundu akugugu atia Kamuri Dr. Kamuri agugu ni akora maundu maku no Uganda dermatologist so ni gutuona hau asante sana nitwake na muno ndagitari gucia no gukarigi tondu horo wa ngothi ngani munene muno uria turire ngothi nikio kiga kire kinene kia mwiri ngiciria horo ndungithira na session na muthenya umwe asante sana ndagitari Njoroge Kamuri kuma kuria Kenya